ya mũthuri gũthiĩ Naivasha mena Madam Ann. Macambĩki maya maku mena ihũrũ nĩ marakũiguĩra tha na nĩ maragũcaĩra tondũ rĩu nĩmarenda gũkũhoera wone mũthuri ũngĩ. Tũmwethere mũthuri macokana na mbote mũhĩndi exhaust ndũrĩ na mũnyaka nĩ mũhĩndi ũgwethaga tu. Thank you very much. Ũkaga Cege wa Njoki, Cege wa Njoki, Cege wa Njoki